Nĩ rita rĩa mbere tabarĩra ya kũhũrana na mũrimũ wa HIV yamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ bajeti ya bũrũri ĩrĩa yathomirwo kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya bũrũri ya kũhũrana na HIV AIDS, ciringi birioni 5.8 nĩ cigũteithĩrĩria haraya harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. We are moving into a phase where people would not give us much grants, but they'll give us more of loans. So in order to avoid a situation where we cannot sustain the people living on HIV on treatment, the direction the government has decided is that we'll, in addition to funding locally, seek local manufacturing. Na kaunti ici ciothe nĩ cikoretwo cigĩka mĩcemanio ya kũbanga mĩbango ĩyo ya ũrĩa mũkingo ũgũkorwo ũkĩndirwo naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na ũmũthĩ nĩ twanjia thabarĩ njerũ. Mũtaratara-inĩ ũyũ, hinya makĩria nĩ ũrabatarania nĩguo kũhũrana na wongerereku wa kũgwatania HIV kuma kũrĩ atumia aritũ kũrĩ ciana ciao cia ngenge. Oho mũrimũ ũkĩrĩkana nĩ ũthiĩte igũrũ harĩ andũ ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia 25. A third of all infections, one out of every three new infections, people who are negative start of the year and turn positive end of the year, are among young people, just age 15 to 24. Ngwatanĩro ya Ũrũmwe wa Mabũrũri UN nĩ ũrĩtie bũrũri kwambĩrĩria mũbango wa kwĩrũgamĩrĩra kũgũra ndawa cia ARV iria irabatarwo nĩ arwaru mirioni 1.2 a HIV gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.